Imwe cia tabarĩra iria thirikari nene ĩratwarithia na mbere Murang'a nĩ waki wa barabara ya gũtambũra arĩa marũĩrĩire wĩyathi ĩrĩa ĩrananio Mau Mau na tabarĩra cia maĩ matũra-inĩ matiganĩte. Kama kuna wale ambao wana Icera rĩa minista aya ana rĩambĩrĩirie horo-inĩ ya PCA taũni-inĩ ya Mũthithi, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri akĩgĩa na gĩikaro na maabithaa wathani wa matũra. Ngai witũ amũrathime, asanteni sana. Kuma hau thabarĩ ĩno yerekerio itũra-inĩ rĩa Makomboki kũrĩa waki wa mũhunguru wa maĩ wa Northern Collector ũrathiĩ na mbere. You've only seen one. We are beginning another two. We are beginning Mukoro wa Nyagathanga, we are beginning Mirira, and we are also beginning another dam called Maragua Dam, which is just near where we are. Aikari a Maragua nĩ amwe arĩa matũraga mainaga rwĩmbo rwa kwaga maĩ ma kũnyua na kũrĩma. Mũthenya wao wa gĩkeno wakĩa rĩrĩa ageni aya marugũririe tabarĩra ya maĩ ya Ngĩnda ĩgĩtanywo kũgacĩrithia ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. We need to put resources that had been earmarked, and the president had directed us to get some stuff done to move forward with the Kangari market. And I want to assure members of Kigumo constituency that your member of parliament has been very focused on this. Minista wa barabara James Macharia nake akĩranĩra kwaramio gwa barabara ya kuma Keno gũthiĩ Nanyuki na kũririkania mũingĩ atĩ thirikari ĩna tabarĩra ĩngĩ ya waki wa barabara ya kũnyitithania kaunti cia Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Kiambu. And then the big one, which is connecting, if you like, Northern Corridor, which is the side of Thika, all the way to Lapsset Corridor, which is the side of Isiolo. We are starting the road at Keno, and the president will be launching it by mid-March. We are combining the empowerment centers as well as the constituency innovation hubs where we have free Wi-Fi. We're calling them Ajira Youth Empowerment Centers so that we can now continue to provide the necessary information, access to jobs, access to mentorship. Kuona aingĩ a aikari a Murang'a nĩ arĩmi, Minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩ eranĩire marĩhi ma mbeca cia kahũa iria arĩmi matamũkĩrĩte thutha wa kwendia magetha mao. 5,000 farmers have delivered their coffee directly to KPCU for milling. So the coffee mills that were idle in Dandora are now very busy milling coffee for farmers. And the statistics are showing us a lot of those farmers are from Murang'a, Kiambu, and Nyeri. Icera rĩa mamĩnĩsta acio rĩtigire aikari a Murang'a na mwĩhoko mũnene wa gũcenjerio mũtũrĩre kũgerera tabarĩra icio iria obithaa aya a thirikari maugĩte irĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũtongoria wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragua kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.